Karangu Muraya nĩ akorwo agĩsurprisewo mũciĩ gwake nĩ a number of Kikuyu celebrities, Kikuyu artists o hamwe na atungatĩri gũkũ mũciĩ gwake. Na kĩroko kĩa ũmũthĩ Karangu Muraya nĩ akoretwo aumbũra atĩ nĩ akorwo agĩtugwo na gabũri. He has been gifted a goat na akorwo akĩrekereria mbica ici, no agĩcoka kuga atĩ thutha wa kuona ndagĩtarĩ nĩ ũkĩũĩ he had developed problems na magũrũ make, na arakorwo akiumbũra atĩ magũrũ make nĩ makoretwo makĩmũthĩnia mũno. Na thutha wa kuona ndagĩtarĩ, Karangu revealed that nĩ arakorirwo akĩhingĩrwo nyama. Ndagĩtarĩ arakorwo akĩmũhingĩra kũrĩa nyama, na koguo thengia wa gũkorwo akĩgiftwo mbũri ĩno ke ndangĩkorwo akĩmĩrĩa tondũ nĩ akĩhingĩirwo nyama, na koguo agĩkorwo akĩ-invite marafiki wake wote, aini othe makorwo magĩkinya gwake mũciĩ, makorwo makĩrĩanĩra gabũri gaka, na to his surprise magĩkorwo makĩmũ-surprise gwake mũciĩ. Matinoya invite ĩyo tarĩ joke, aca, mamĩoire ĩ very serious, na koguo magĩkorwo magĩtĩka mwĩtũ ũyũ wa Karangu na magĩtwara gwake nĩgetha magĩkorwo makĩng'etia Karangu Muraya oho gũkĩrĩanĩra gabũri gaka nake o toguo akĩmerĩire kĩroko. Nĩ nĩ ũndũ wa gĩtiga mafans makenete mũno kuona ũrĩa makorwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno na gũthiĩ mũciĩ kũrĩa gwa Karangu Muraya na kũmũng'etia. Na ona Karangu Muraya onake nĩ agegio mũno nĩ arata aya ake, na auga nĩ aigua ahotetwo mũno nĩ wendo ũyũ wao, na akorwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na kũmacokeria ngatho akiuga wamekuja with so many love emojis. Acoka akauga Ngai ndathimĩra arata aya akwa ndagũthaitha, na agĩcoka kũrekereria mbica cia arata aya ake having a good time in his home, ũrĩa makorwo makĩmũng'etia meyumĩrĩtie na njĩra nene mũno. A good number of Kikuyu artists, Kikuyu celebrities na arata a Karangu Muraya meyumĩrĩtie na gũthiĩ mũciĩ gwake kũmũng'etia na oho gũkenanĩra nake. Na ona mũthee Kiengei Pastor Ben ndanatigwo na thutha, nĩ akorwo akĩingĩra comment section-inĩ na kuga onake enjĩra akiuga tũkĩte mahiga, na nĩ ũndũ wa gĩkenerero mũno kuona ũguo magĩkorwo makĩyumĩria kũnyitanĩra na Karangu Muraya, na mafans onao makiuga nĩ makenio mũno nĩ gĩko gĩkĩ kĩao. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.